Mathayo. Mathayo igiri. Muhari wa mbere. Na riri hindi ya Jesu aciarĩirwo Bethlehemu itũũra rĩa Judea matukũ ma mũthamaki wetagwo Herode ũgĩũka andũ ogĩa njata Jerusalemu waimĩte kũrĩa irathĩro-inĩ makĩũria atĩrĩ ũrĩa ũciarirwo he mũthamaki wa Ayahudi arĩha tondũ nĩ tuonire njata yake kũrĩa irathĩro-inĩ na nĩ tũũkĩte tũmũtugĩrie ndu tũmũgoce. Na rĩrĩa Herode aiguire ũhoro ũcio akĩigua ũũru we mwene ona Jerusalemu guothe hamwe nake akĩũngania athĩnjĩri Ngai anene othe na andĩki a marũa a kĩrĩndĩ akĩmoria harĩa Kristo agaciarĩrwo nao makĩmwĩra nĩ Bethlehemu o itũũra rĩa Judea tondũ nĩ kwandĩkĩtwo nĩ mũnabii ũũ nawe Bethlehemu o kũu bũrũri wa Juda tiwe ũrĩa mũnyinyi mũno wa athandu ya Juda tondũ rĩ nĩ kũrĩ we gũkoima ũrĩa ũgathanaga o ũrĩa ũkarĩithagia andũ akwa Isiraeli. Hĩndĩ ĩyo Herode agĩta andũ acio othe ogĩ a njata na hitho akĩmoria harĩa agakengega gaciarirwo nao makĩmwĩra o itũũra rĩa Judea nake nao mona njata ĩyo magĩkena gĩkeno kĩnene mũno magĩtonya nyũmba makĩona gakenge karĩ na nyina Mariamu makĩgũithia thĩ magĩkagoca makĩhora indo ciao cia goro magĩkarutĩra iheo nacio ciarĩ thahabu na ũbumba na manemane na tondũ wa gũkanio nĩ Ngai na kĩroto atĩ matigacokere kwĩ Herode makĩinũka bũrũri wao na njĩra ĩngĩ nao mainũkarĩ mũraika wa Ngai akiumĩrĩra Jusufu kĩroto-inĩ akĩmwĩra oya gakenge gaka na nyina mũrĩre Misiri mũgaikare kũu nginya ngamwĩra mũcoke tondũ Herode nĩ arĩcaria gakenge gaka akoragithie nake Jusufu akĩoya gakenge na nyina ũtukũ magĩthiĩ Misiri magĩikara kũu o nginya rĩrĩa Herode akuire nĩgetha ciugo iria cioigirwo nĩ Mwathani na kanua ka mũnabii ikinye rĩrĩa oigire atĩrĩ nĩ ndetire mũrũ wakwa oime Misiri. Nake Herode akĩrakara mũno nĩ ũndũ wa ũhoro tondũ nĩ onire atĩ nĩ ahenio nĩ andũ oge a njata. Akĩũragithia tũhĩĩ tuothe kũu Jerusalemu guothe na ndwere-inĩ ciakuo tũrĩa twakinyĩtie mĩaka ĩĩrĩ ona tũrĩa tũnini kũrĩ tuo. Nĩgetha nĩguo mũgambo wa mũnabii Jeremia ũkinye rĩrĩa oigire atĩrĩ he mũgambo waiguirwo Rama wa kũrĩra na gũcaya na kĩhi Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake no na akĩrega gũkirio tondũ itiarĩ ho.